Kuja hapa wananchi mtakuwa na usalama, hatutakuwa na incident yoyote hapa ya utofu wa usalama hapa Kiambu. Ninawahakikishia, we will not have one single incident of crime here. Ona matuko meri matari mathiru kumarira minista ugitiri wa thiinie dagitari Fred Matiang'i arashirete gicigo-ini Gatundu ya muhuro na kurutira mukana imaramari irirakoretwo ikigagaia muingi wa gicigo giki Aikari Gachoka na Kimunyu matungirwo ni kimako thutha wa gukora andu atatu moragiitwo na miiri ya igateyo matura-ini maya. Andu aya eri miiri yao yonekanire itura-ini ria Gachoka no cio ungi umwe itura-ini ria Kimunyu marerikana gukorwo moragirwo kundu kungi na miiri ya Gachoka guteo matura-ini maya na gitumi kiria nginyagia riu gitari kirakurikana. Tondu gicanjama kiu ni kiratumakia muno tondu gutire hindi kungituika o kiumia o thiku ithatu igithira gukerwo ni kuragitwo mundu kana tukaigua atumia ni maranyitwo kia hinya. Matura maya makoretwo magumirwo ni ciiko cio maramari kuria andu makoretwo makiuragwo na kuyundu cia undu umwe na atumia kunyitwo kia hinya thina uria riu ukiria gutuika king'uki gicigo-ini giki. Ni tukwenda ugitiri thirikari iturore na hinya munene muno tondu na guku nikuo president witu aumite maku muno tondu tutiramenya ona muthenya kana ona mundu no agithukirwo hari ungikorwo ri. Na icera ria Matiang'i gicigo-ini giki muthenya wa kana kiumia-ini giki riari na mwihoko munene kuri Aikari atenire kumateithiriria kunina gukua ugitiri no riu maugite ona ni hingo magite na guya makiria na kumuria atigirire ni mage na ugitiri toria merire. Thutha Matiang'i guka guku neke tuge tutionete ugaruruku tondu andu acio matingiroragirwo. Akiaria gicigo-ini gia Githurai mubunge wa gicigo giki Moses Kuria ni arutete mukana mururu kuri imaramari iria ikoretwo igitabania ciiko ici akiuga ici ikwiti kwirisha guoko gwa thirikari. Mwire mikora yo ya kwimenyerera irogota mugunda tateta waru amaikika tukumagira nya guku nginya madirenge manyina mere ugu tikora wana. Ona kuri oguo munini wa county commander gicigo-ini giki George Kipkoros na ugete ni mambikite uthuthuria muhio wigie njuragano ici gukwa kiuria muingi kugia no horeru kuona maabitha borithi mari cemba mathaini mothe handu-ini ha Kameme TV Gitago Ngugi wa Gatua.